Nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia na kwĩra ekinaĩ arĩa maratabania tharĩkĩra rũgongo rwa bũrũri, akiuga thikũ ciao nĩ ndare. Na akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Baringo, Kindiki nĩ atarĩirie atĩ gũtirĩ na andũ magũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthararia thayũ wa bũrũri na nĩ magũthiĩ gũkorwo makĩhũranwo nao. Na mimi niko hapa siku ya leo kuambia kwamba tumeanza safari ya kurudisha amani ya kudumu, na mimi najua hata iwe ndefu namna gani, hata iwe ngumu namna gani, hii safari tutashinda. Ule mtu ambaye atapatikana katika zile sehemu ambazo tuliweka katika gazeti ya serikali, tutamchukulia kama jambazi sugu, mwizi wa mifugo, na tutakabiliana naye, tutamuondoa pale kwa njia ya lazima. Let me say this for the avoidance of doubt. On 12th March 2023, we gazetted certain areas as disturbed and dangerous areas in over 6 counties which are affected by banditry. That includes certain areas and difficult terrain areas within Baringo, including the Corcoran Hills, Harabal Hills, Tandare Valley, Ngelecha Hills. Those areas still are gazetted as disturbed and dangerous. No member of the public is allowed to access those areas. They are security areas. Any person found there will be treated as a suspect of banditry and will be dealt with accordingly. Nimesikia kuna watu wanajifanya sijui ni wafugaji na wako njiani kuelekea conservancy inaitwa Ruko. Hiyo conservancy imefungwa, hakuna mifugo inatakikana hapo ndani. Na